Akani exigi. Something close to that. Yes. No na dukaine cia thimu ri. O display agwo tori andu maiga no akibanda. He andu nyanya ici njega ibangagwo no ri abunjika. Yes, we go extigi. Yes. There is the other square one. I think this is a smaller version. Yes. What were the this the smaller one. It's now the petite version. Yes. Baba yao. Yes. Uria bazenga. Yes. Na neo ni muru dezi ve hau kedi to hera mundo. We andike ha. Nikirira namba yaku hau ne we andike. So kawe fura se. No, na gokoro na sloti thatu cia simu. Nei aganenya. Wesebe do we hore na simu anu tu kana thiri. Ura eno ambia. Iriku. Eno ya namba igiri. O neo tu. Neo ya ambia. Mana go jigua ne muigi mwaki. Wega biu. Wendeirwo muno kuiga mwaki. No na giroeto extigi. Yes. Na ndungiura ugu iyo ndungite. Actually ri ona jiwa muicege kuingira mondo aruteri. No iwa boss beangusha simu. But Rogo, it is a very crucial device. And it's loved. Ona thitima ciurite ri. Jigua o murekithagio iguru. The bottom right. Mundu we thimu cio ni je ikahiu. Na yake ni prop. Hey, is a very prized item. No, it is. And they're all green. They have jungle colors. So do. We only like a yogi ateri. No wega wagu no thie naguo nginya shamba. Yes. Ungiucuri na niwe ni uri nginya mucurio. Yes. Ungiucuria muteini ri. Nyothikĩria kameme wega. Na nĩ ũgũthianga mbere ciga no ũngĩgatekiria. Nĩ saudi. Ĩyo nĩ kuhara ina ri. Ũcio na ũtigĩtie ũgĩkĩrwo poti ya microphone. Mic in. Todo no kiagia naguo on ordinary call ri. Utare thibika ine mundu we hau no aiguaga. Na ciana itiwendete tondu ri ithako. You see, do na ciana cia thikũ ici they are of a generation ri. They are very bright. Nimakora atiriri. Anka ukana simu. Warute one mareka na ia nawe. Ni makuohoraga. Makuohora ni undu wa itu. Ona ngeke ikimihurithagia gi. Then you see. Kira weka ngengeri. Ona riu alikuwa akigeria ku create rapport na mwana riu munini uyu rajia guthie ri aba akamumakira toci toci akamwao maita meri ekaga AI artificial intelligence. Yes. That is a very rudimentary technology. You know, don't get you una toci. Ah, no. Uria wekira toci guoko ugatuika rendi. Undu ucio wakugegia. Tisia riu. Ai, tia waithira witu. No. They will not be wow. No. They don't even watch this funny cartoon. Bona Miss Rachel. Yes. Ya those onako komero ni thikũ ici ni marona ina wana. Marenda Miss Rachel.
Mwextigiri. Mwextigi. Na rĩu menye if you acquire that device, Yes. for one icon uriumagara na thimu ĩyo. Nĩ ũrabatara igoti rĩna mũhuko mũriku. Igoti rĩarie ti kĩndũ fitting. Igoti tondu ngikira jeans fitting ucoke uike muko hana ata mundu ene irigu ria mutore kana ngwaci nĩ ũrabatara igoti rĩna rĩrĩ na karia njega. Yes. Rĩu rũnyitagwo ta mũcinga. You walk with it like an AK-47. Na ndiagagĩrĩra mũno atumia. So it's very male. Unless it is very male, like you say. No, uraikia kibeti. Yes. Riu atumia riu gwicira atumia aria maguraga that device ri. Riu tukugaga nina nini. Ni hari a smaller version ya. The one that looks like it has a kiuno. Kana gafiga 80 kaundu. I think that's a bit feminine. Yes. You know the other one looks like eko hana lady. Well, they hana pro box. Never mind, it's one of the fastest selling brands in the rural areas. Yes. And it is loved. Ona haria ciendagio nduka-inĩ ikoragwo icurĩte. Rora kũrĩa yendeirwo mwaki na mũneti waka na kameme bas. Yes. Yendeirwo irĩ kwĩhanda mũnyugĩ nĩ ihinda rĩa kabũngũ koruĩ. Ona mũndũ mũnde nao ũkĩmenyaga kwĩ mũndũ kĩanda. Nĩ ihinda rĩa cai. Ukamenya inya nĩ cikinyire. Wa masi. Kehora horia tũiguane. No, long live Extigi. No, long live Extigi. It is providing solutions to the rural folk in a big way for a brighter future. Yes, and they don't even advertise that for. They don't. You no, ndukona billboard yate. Ndokaigua road show ya Extigi. The users know it. It's like the helicopter company. Yes. Yes. Wanaitumia wanaijua. Wanaijua. Wanainau. Wanainauo. Ndokaigua te. Mugithi munene wa Extigi. Na gutire food yotakorwo nayo. No, ĩyo nao nĩ kĩhũno kĩa mabundi a thimũ. No, thĩna wa thimũ ĩyo rĩ. You see, kamurika rĩ, nĩ ũhotaga gũkarũma ũga-free moko merĩ. Ĩyo ndũngĩakĩria. Kwanja the male version ĩno tũrauga nene rĩ. No, you'll get a lock jaw. Nĩũkwĩakia mũng'a gĩa thĩa. Ĩyo ndũngĩakĩria. Na nĩrĩraga kwanja matatũ. Ĩkĩrĩ vibration ĩinagia ngari yo nyene. Ĩkĩrĩ tũringi tũnirĩ. Kwanja ĩngĩrĩra kanitha nĩ ĩtũmaga nginya mũhunjia ambĩatithie. Yes. Kwanja ĩrĩ kĩo ringtone ya secular. Nĩrĩu ĩrahera na spika ya radio. Yes. Kwa radio na kwa ringtone gũtihakainio. Tumbanire, ui, tumbanire. Ikoriri magĩthama. Na andũ arĩa mamĩhũthagĩra rĩ, nĩ ũndũ wa kũmenyera ũrĩa ĩ loud rĩ, they are also equally loud. Hello! Nĩ ndĩrakũigua.
Sawa, wakinya moi-inĩ njĩra nyumĩre. No thiĩte rũgongo ũkathirĩrwo thimũ nĩ mwaki ũgacanjĩrwo nĩyo rĩ nĩguo mĩtambũra nĩguo menyaga how important it is. no ĩgũcanjagĩra thimũ yaku ĩkaihũria na no ĩrahũra rendi. No ĩrainio rwĩmbo. Yes. Long live extinct. No, long live extinct. Era ikomire mwena mothe wandu. Iyo metha-inĩ rendi nĩ ũkĩiguaga metha ĩkĩ-vibrate. No, it has a very powerful speaker. No, it has a good powerful speaker. Yes.